Oiga udiere die dia jigire ne ba die dia ya ha tajira mwathani atiriri ora haria ndemu ni ndathi ya kugira saki jana barimu nigete ndibuhitirie na gike huboro ga atenyi kuri mundu gekoro gwatire muno makiri niguo kwanyu kana ni to gutire na uru no thombe na ruho twacokeria mwathani ngatho mutheka utina ura gutina hewa oguthua yes ona geino kaira ne kathuthuo kanini no nditimurano was a good show drama ndio muhiuko kuri ya Facebook turagicirangire meri matatu hau ni ndagitagio uteithio wa kijana wa mwalimu ndio wa mathafu ni wa mathafu ndungikinya wiro ndo thomete economics I know ndukwenda ndwemenya ruthiku kuthaicire koru turarutanio tukerwo twakijite tu nginya koru ni kio takiongerera aiga twakijite class 2 ona wongerera ora wakijite tu riu kwa sayo korwo thiri tabe tucokie ngatho tore mwathani ni wega kwagirira muno ni tha ciake ta njira tariki 28 tamakane tu ni kuringia tu ugite ni wathate ni wathate ni wathate ni wathate yes ni wathate we have 2 days ni thate tucokie ngatho tire mwathani ni wega tondu ni tumatukinya niguo yes ladies one more month to go tucokie ngatho tucokie ngatho tabe tire mwathani egwa ithe witu mwega muthingu na mutugi ni twacokia ngatho rucini rwega muriithi munene ni tondu ni uturirikanite ni tuikaritie twina thayo na ugatumenyerera ni twiga no wagirire gutuhe kio kia muoyo ni twiga ni wega mwathani ona ni tondu wa ugima wa mwiri ni twacokia ngatho tukiririkana ona aria mwathani mena nguraro cia mwiri na nigetha witikire kumaririkana na kumahonia acio mwathani me mathibitari ni acio angi me micii muthamaki munene twaguthaitha witikire kumarigita ni tondu eno we ungihota kumahonia ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi ni twacokia ngatho ni wira uyu tuhete mwathani hamwe na aturaruthania wira na umuriithi mwega tukiririkana na mwiroreri ona agithagathaga guthie kuruta wira uria munengereirie mwathani twikira kurathima wira moko maitu na nigetha ugie na umithio munene na wale matari ha kuroka umaririkane ni tondu na ithuĩ no tho tuiguĩrĩire nigetha nao maiguĩre tha twahoya kĩrathimo kĩa ũmũthĩ ũtongorie na ũtũrĩithie thĩinĩ wa Kristo twatũkĩetha thank you so gaikoro tugithi na mbere guku ni thiini wa Kameme TV mwiroreri tariki ni 28 muthenya ni wa keri Tuesday na tugaikoro tugiuka nigetha tutirithanie nawe mwihoko witu ati ni warahuka wega haria hothe ukiri na we uraki komara ici twake ati ni wagitindia thayo good morning njitagwo Nonsizi mwane wange thena tutirithania nawe nginya cihanda thaa 4 ndino uteithio wa njamba eno yes maina keumo mucere wa mbari ya mutaimeri mawatha ndo mwangi nake maina ni awa ane kuma kule account ya Itanga kule kwa Dingolishi kule account ya Muraga haria kiharo gaturi mukure wa Nyagathanga oneho mucie etekera gutwariria na nigetha twaranirie tugane kwendana na tigwitwa cira na tukoiga kwa mwaria gukio kwa mukiri kwodie tene reke tukiaranirie ni tamukire ngoro gitire kiahotana kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa accident Kameme TV Kenya athini wa Facebook yako ni maina ke yako ni Agnes Nonsizi hau no tugikiaraniria tukimenya ni atia gugitarie na bururi wa kigari uratia yes twira kwanyu mwatukiria aki na maundu maikarite atia warahukira mwena uriku na muthenya waku ubangite maundu makuru maikarite atia yes reke tukiaranirie uguo ni tondu tuga tutingĩhota kumenya no twaririe talk to us no blood group yako dikwenda kuga ndirauga it's just an innocent question nigetha tukambie kuga onekio Nikuria ndiroria niĩ ndaigua ya mwatendagia ni wa kudonate blood murugire ni na mbere ku ni murugite active ni ndagĩtarĩ augire araugire ni iriku totha Kameme kiria maheanaga wao ni ndono ndiako jode wao rega tumenye ni wega totha Kameme maheanaga totha Kameme asa to world donor
To Poli enda mundu wake wa group ile ku Poli. Ndio iria gutwira. Poli doi. By the hem ya kegi wago no gukorwo kimenya. It's very important. Poli to ni wega very very important tondu wa mbere ungituika god forbid ni ukugia mutino-ini wa accident wa barabara wothe mutino wothe urabatara thakame no nginya wambe umenyekane mutumia ni wega kumenya ni undu wa gukorwo icon urabanga gukua mwana kana kuhanda very important ora doesn't matter ni tuigana ni wega kumenya ini Muru ni akimenya kuri andu aria kuratuka me very active niki wewe riko we andu aria ngona wewe riko wage kujari egwe no matwire to no ratafanagia kibindi kiu it's personal information it's personal no it is not personal hema undu magena takwa me personal medical information blood group ti personal it's medical information no niki it's private kawere suka it's private information no you see atirire nonsense nitakwira mundu HIV status yako private tiga apanda atiriri Elizabeth manageje sekeli kana ndui ni joy kogwa we group ine yo we ni oy kogwa group ine yo first ni juririe kogwa we group ine yo ya dagitari ya ni juririe no we need to know ni gatha riri tondu no misetura na ukebura gari Oh no. You have that information. What does it have to do with Muranga? You need to know that to have that information. Tuna shekeri. Beza siekuo. Sirigine ngiri sigara. Na ngiri magana matatu. Na ngiri gana rimwe. Njira huthu muno makiria pay bill ni 137171 account ni mugekira kiugo K. Ugashoka ugatuma kuri kindu gigwitwo ugekira K ugatuma ciringisha kumire kwa kenda na kenda ugakorwo gikihotanira ciringi ngiri magana matatu kana ngiri igana rimwe na bonus ya ciringi ngiri 10 ni njira huthu muno makiria ni 137171 account name kiugo ni K peke yake ciringi ni ngiri wikira 99 mirongo kenda na kenda na githori ni 99 ne githori ni 99 oh yes wekira mirongo kenda na kenda utume kuria gwa paybill ya 137171 account ni mwandike kiugo K nigetha wihotanire itha bonus ngiri 10 ngiri igana rimwe kana ngiri magana matatu yes kabisa nuna agithio ni mundu gwitwo Steven Kigathi gwa kure muno wa Hot Step Holding ndakwirire ni ajerire uria andu metharaga mugithie gwika maundu mangi ni ajerire ngari cikaraga thi kuona ni akana ikorogwa ti no on your max he maundu mundu no nginya akorwo ni agereire kaundu koguo nake thoroge ari ni agutwira ni haha surveyor no nginya mamenye this danger surveyor no nginya maikare bakimenya maundu no nginya magithi gwatira mundu no gwatira yo Kira gerobu. Leo koyete kariyo tarakuhoro. Sabe te kaneda security. Ya toire. Ato na ne moria kana aria. Ari gwatura handu. Ana gona gari ni thia kana sabe ti hotho. Ti gari ranjia gukirita ndoro. Ekumberia. Hemurega dereti ire rari njega muno ucio ni mumbi muru wa Nyanjui mubui muru wa Nyanjui kiga irari njega muno yes neme mutambo-ini nigetha tukire mweno hena mundu ugwitwo Shirukubwa Seeds haroiga good morning professor Naivasha to collect atwara huke engineer tasi arahuka Dongo Mountain Resort kefa Kinyozi Shirukubwa Seeds oyo no watige kati aya mundu ugwitwo Vigi the Cowgirl Teacher Dan kama ukanyi David Tenda Kinyozi waberwa digital Esther Castro Grace wa Naivasha na Sam Hong yes mundu gwetwo engineer tasu wa Naivasha good morning professor Naivasha nitwara huka bega vyo gaithire nyarari yo good morning dememiseta muno Allah yes eso ngoni bora hore Virginia wa maitha gishaga MC wa Hells Gate Water ni wa Mountain Resort Naivasha na team Naivasha matogoro tyo kifa Kinyozi omothe kefa Kinyozi
nĩ arathiĩ kũgũrana kagũrana rĩ ũmũthĩ Jumaine ala yes we nĩ ma maũndũ to nginya mekoina ũrĩa andũ mamenyerete no marĩ mũgũro weho rĩ mũgũro weho na arĩa magũrĩrwo na indo iratwarwo kũrĩa maĩ mahiũ no sawa we kũrĩa mwena kũrĩa nĩ Naikuru no ha maĩ Majimoto okay all right all the best na gotu karibu sana nĩ to nginya twaranie na mwe no nginya kabisa ngura wathika Kihanya building Thika watching sana asante sana Kamau Kanyi, good morning. Nwageithio. Nwageithio. Nĩ kairitu gakwa. Takisha Jerry. Kabisa. Ngeithire Takisha Jerry no mugeithie muno. Eric Batika is here with us. Good morning Professor Nonsizi. Niguo. Na ivese twaruka wega umuthi niguo turathi gutwara indo. Ni kuri itura ria mai mahiũ. Wow. Mai mahiũ govern. Kuri omwe witu yani Kefa Kinyozi kabisa onete rufaru na nyama cia nyama kuria mwena wa Majimoto kabisa uya tulige Martin Karugu nigetha thimu ucio na raiga kuma kuria Kagwathe akondi mwarahure Peter Githina Jomodia na wameoni Keveka niguo Philip kama wazi mandiramuona gukome na Mwangi wa Wendani Njoroge Peter kuria na Ikuru Matha mahire kigatu hamwe Kayole Sakatamso arige kuria mwana wa Bahrain well represented Amos Kanyoro kuria Bahati mwana wa Naikuru kuria Ikuru niko wa Jackson na mundu gwituka rugo waka gwathi gakimuona origi Anthony Gashuga Dr. Huka Kaiga good morning nyararitu hamwe na ndagitari ni doctor na ni professor kimugeithia maina muno no geithie survey akigathe na Honda Binary wa 9 na kimundu gwitwo John Murani egithumu kadra tu hamwe muno John Tesuzi Boy Tadi Tijeri kure mwena wa Maua na Kariuki Mushofi tu hamwe muno gathambi Kirinyaga na mutambo-ini wega ta wega na mundu ogwitwo Eric Batika wa Naivasha gakimuona oringi ni ngatho cia mwanya muno makiri na wa Maria wa Mai Mahio nake ekuo muno makiria mwana wakati ni kumuonete hau na Susan Wagari aiga niko hapa mimi sawa Susan tunashukuru sana kabisa Jackson ni athituraga betiri cia thiire ikoria ni mwena wa Naikuru ona huko Nairobi yes koguo betiri engithie thi ya gari kai kuringi Riu tone tukura thagariera ri ni heho ni ukite na maundu maingi andu mari drama blame na kijana wa mwalimu guko kijana wa mwalimu is here with us kabisa ni getha agitwire atiriri by the way atuhe akiria gia gwibanga ni ndu wa 2024 inde ndekite mathabu atura tuikara atia mukabiru gata tigada muka ni in no wallet by the way no wallet ni tondu akiria andu mahota kurigwo ni kiguite kai tamiga na muhuko wa mutha ni cienda kuigwo haha uguo ni tigetha uikare na indo ciaku mbere ndronire mundu wallet igitwa akimwinira atiri mali safi chito na wallet kwa kweli ni ndige tukana pori tukira kare ingekuregera ciira tume nako mali safi arafu wika rathi kuma haha mukamino wago no urathi kuma haha tukutire utamaka no nyonire gwa guthie no ni nginya twethe ndugithingire ka guthie thank you ungwe nginya itini wana imacage tukanira ugo nathi uthoni ri you see thank you muno wallet ntainira you look ndi trainira wallet you know gune ni andu afata kumenyera tadi turathere na poli
Oh yes, gatho cia mwanya ni twacokereria na nigetha tukorwo tugikiunanira njung'wa haha tukorwo tugiteretaga na kijana wa mwalimu tutirithanie nginya riri kigera thaemwe tugikimenya ni mariko maya mekirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini ruru rwa umuthi no nini aguka andu a brand group ni marabatara kwamba kuhuruka kidogo thaa ici na nina shuku ino nsizi ako kwa hiyo brand group okay ndirona uri wika nayo information haku ni uti urungi ndauga aya tena kijana mwalimu ringi na tukorwo tugiterithania thiini wa ikereka riri tumenye ni mariko maya kana ngatheti ici iroiga atia nawe mwena ucio ukihariria nigetha umagare ugakimathe no witikire na njira ya gitio kuongerera volume kidogo nigetha utikage kaundu ga gukuhituka ona kariko watu akumagara twi thiini wa Facebook live koguo nduri na kigwatio oro giothe kijana mwalimu karibu sana no umuthi nduri na thimo umuthi ndina ciambiriria no ahorera umuthi ndahorerio no sisi hari kuringana uria no ahorerio ni brand group kuringana uria ndwarithia cia brand group ri ndarikiria riu ri ta njira atiriri kwanyu ni mwigaga rwa gwicutha rutire ruo na ya gwithurira ndiri gorwe na kamwiteme ngeri na kwi andu maugaga ndiri ihindi na mwiteme ngeri ndoragia ikihoha nake mwihurunjiri ndoragia ikiumbuka akiri we hurunjira ina mwinya maria ri nake ndari kwa nyumu arafu riu tukinyie hau mugi ndari mehere riu tutiakiuna rukomo kimenyi ni akimenyi na wanyoika wa kungu ni arakuonire arauga nditimura no erathandukaga thandi thank you ni kurari na Alibaba and the 40 thieves no ndo no twamwirite ati muregakirwo wega kihetwo riu aya maikarite ta uria werirwo egwatagia ki mahiga uremwo ni ndugo uyu uraremwo ni ndugo ndu egwatagia nja mahiga na ruhu ino nayo burari ino itekura ndu egwatagia ruhu haya riu tutura twira gwatiriri kwathire na ta muheshimiwa witu ni augaga uguo muno uyu waicongwa uyu uturuma reta na kamundu uyu reta na andu anenehete muno thiku ici areta andu kamundu herefe ungikinyaga ukaga andu herefe ungikinya urigwa no aya no kayona ndakire agikinya haria makinyite agikinya hau ri agikinya kuri andu ange makinyite tutingikaria guku iko gikahinga farage wayaki gikahingagirwo haha akihithuka gikahingagirwo haha restaurant nigetha waicongwa athie kuria arathie akija tukahingũrirwo riu ri ndimuwi muno no turakimuona riu ri tera mwerekeri atwethere katuni kena bacigana namba 10 namba riri tuthi namba 10 poli itana kuhenga ithire namba 10 tuthi eko poli tuone ero nino na poli menye ndari mundu imagine tuone ero nino era ningwajia kumu market poli she single ningwajia kumu market kai no menye ne kaire tu kwa gutwarithia nginya mbarathi na no ageithio ni buthia by the way buthia wa taxi haria Zambezi ri okira atene ninge ikuruka Nairobi ri ni eguthiete airport ni gucoka turacemania kahurira matawa ni mukiri tene ni akugeithia muno na wageithio no anyoike waku na Gerard Karoki ario haria All Energy na Kameme Texas kinyozi nake ni akugeithia na Jenga Kawaya me hari oguo na gataũrironi magitura ngari etagwo Kawaya tondu aturaga waya no na katuni haria namba 10 ni karia kara marenda gutoberera no wona niki kiratoberera ni ciringi 1 shilling hau niho turi atiriri niki kai ni gutoberera ni guthira thikia biu ciringi yathire nuthu ngiri akirita 300 maite tha ici what ona ni twagiri ni gukorwo twina no tiri ya ngiri Jehova tutigakinye hau ngai ciringi ni yathirire na riu iyo ni state of economy actually katuni mwandiki wa katuni gaka kana mucoriri amicorete uria yagirire iyo ni yathie na mai hau niho turi tukinyite haha ndigioka yo wa mbeca tukinyite hau ungiuria mundu wothe ura importaga indo mbere yo ni egukwira atiriri riu tha ici ni goro muno ku import kindu tondu wa mbeca uria hana tukinyite kire we 150k 156 and going tairo etware kagethie
Riu ni ndinakũhe good news tondu umuthi ona gutikiri cio nĩ ciathũka tondu atoka gũkũ karatathi ka namba ĩmwe tũrona no cia gũthererio ũhoro igie maũndũ ma floods na mũiyũro wa maĩ tatiga poli tũcoke karatathi ka namba ĩmwe ĩyo ya ciringi tũtikwenda kũmĩaria mũno thaa ici tondu rĩu nĩ kuga wĩna ngiri ĩmwe ti hĩndĩ ũngĩreteire mũndũ atĩ wĩna mbia nĩ ũkũbatara kũrĩma nĩ ũkũbatara ũkũbatara rĩu kũrĩma ti atĩ nĩ ũrĩa motho ticaga gũkũ atĩ mũkino gaicagi ndithemba hapana thaa ici rĩu nĩ wethe no andũ meharĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ na ti gũtetera thirikari tondũ ona ndingĩmĩtetera ndũĩ rĩmwe nĩ ũthiaga ũkarora ona kĩrĩa ũngĩgĩtetera nĩkĩ hatirĩ thirikari mataramenya ũrĩa mareka rĩu ũragĩtinda ũkĩmatetera kĩ haya he hĩndĩ mũgate warĩ ciringi 5 na rĩu nĩ ũkiumaga mbeca iria ũkiumaga no menya uma 50 nĩ 65 ona wĩ igũrũ he hĩndĩ thabuni warĩ raithi umaga ciringi 2 ona actually soda nĩ twanagĩkora ĩ ciringi kana na ciringi na thumuni na rĩu he arĩrĩ hega mũkamakagia na niĩ ndakũgweta nĩgetha mamenyithie waira igetagwo okay hera ndirutĩte nayo wĩra no nĩ ngũrĩte na ndururu na 10 na ciakĩrĩ kuo thaa ici ndũngĩcihũthĩra no ũcio irio cige handũ ciĩ souvenir ũguo rĩ ona mathogora mambata ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũyũ no tũgũtobora tũtirathiĩ kũndũ no tũgũtobora tũtirathiĩ kũndũ rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrĩkoragwo tũĩ nĩ atĩ nĩ twagĩcuthire rĩu tũkĩmenya ũrĩa tũgũikara naruo tũkĩnyue ndawa na ndũrũ rĩu ĩno yaheanagwo nĩ ũririkanaga ĩho mũndũ anyitagwo rwa thatha ng'ombe nĩ yananyitwo rwa thatha nĩ wĩra warutagwo eroninori tũkĩrĩ o gũkũ na rĩu thirikari nĩragĩrĩra gĩikaro mũthenya wa ira nĩtũĩ nĩ ĩroka ti atĩ nĩ tũĩ rĩu ndũĩ ndakũhe rĩrĩ present tense twĩ haha nĩtũĩ nĩ iroka tũthiĩ karatathi ka namba ĩmwe nĩtũĩ nĩ iroka na hatirĩ ũndũ tweka o tũkĩmenyaga nĩ iroka rĩu yacoka yoka rĩ nĩ ui serikali saidi yarĩ kũ atĩ state pledges a cash na muthenya wa ira turero tirire thutha wa governor za gukorwo magiteta na kunegena makiuragia mbeca ici mwatwiriire cieko riu ndundi ya minister muthenya wa ira ni rakorirwe kigena giikaro kia hinahi niguo gukorwo makiaririria ni atia magwika niguo magerie guthaitira bururi kumana na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩna mbeca irakĩrũkio na ĩno ti favor icio mbeca nĩ citũ na maikarage makĩmenyaga ũguo mbeca nĩ citũ na ĩno ti favor mareka na koguo ona ũrĩa ugaga serikali saidia rĩu ĩno rĩ ona ĩragĩtũteithia rĩ rĩrĩa gũthũkanire tondũ nĩ kũũru andũ 76 nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo yao imagine kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩndũ tuoĩ nĩ kĩroka nĩ ũrona ũrĩa ngwĩraga kũrĩ andũ matatũraga Kenya ta macogu ũrĩa amakĩte KCP resort imwe cikĩrĩ cia like 2 years ago ini for 28 marks rĩ yarĩ kuo 2 years ago na koguo ona ici cia kũmix ũgacoka rĩu system yao ĩtarutaga wĩra although thirikari nĩ nyonaga ta gũtarĩ system yao ĩrutaga wĩra ũrogeria kũingĩra e-citizen thaa ici atĩ nĩ ũrenda kũ apply kĩndũ nĩ ngũrũki nginya nĩ komaga na nĩguo tũrerwo nĩ kĩndiki ũrĩa tũrĩrĩhaga goro nginya kũ replace ID kwĩna andũ maraugire matikuoya aruta gazeti no ciningia kana yacokirie rĩngĩ ndũĩ rĩu ona ĩno ĩrarurwo mũthĩ ya finance bill ndũĩ tũkwĩrwo tũrĩhe ona hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama koguo maũndũ maya no megwĩkĩka no rĩu warora rĩ ona akiuga irĩhĩrwo rĩ service iyo ũraingĩra ũrogeria ũingĩre NTSA harĩ ũguo ũingĩre kwa lands athi sasa ũingĩre kũ gũtirĩ system ya thirikari ĩrutaga wĩra efficiently niĩ ndimenyaga kana macigũraga na kũrĩa Colombia nĩ ndagweta Colombia nĩkĩ tondũ tũkokaini tũingĩ na tũtuma ĩni nĩ bangi nĩ rurumũkaga bangi ĩni nĩ irurumũkaga ũngĩkorwo wana mĩhũthĩra rĩ no ikuonie marurumũku nĩ rurumũkaga system cia thirikari tirutaga wĩra ndirarurumũke nĩrona marundurundu rĩu bilioni 7 nĩ irakĩrutirwo nĩguo ikorwo igĩteithĩrĩria
ati na county government cio nĩ gũkorwo ikinengerwo birioni 10 thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 birioni 10 iria cigũkorwo igĩgĩteithĩrĩria oroho ha ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mekũgayana nĩgetha magĩteithĩrĩrie na tuone kũrĩa igũthiĩ tondu andu mena thina ungirora North Eastern gwiciria this time andu a Northern na guku asal areas nio mahutĩtio muno ni El Nino na especially mabarabara na means of communication cigatherera no ona andu no akiona ni mathere koguo ni turenda kuona mbeca icio kuria cigũthiĩ tutigaigue ningĩ tondu no menye nĩ tũiguĩte nĩ ciauma tene na gathũngũ turorere mbeca ici Nancy usororere mbeca tondu na waria maraneo ni mang'auro twatia kĩdivovire tukĩdivovu nginya corruption tukĩdivovu nginya uici waigua Alibaba and the 40 tikwega tuthikara twathika namba 2 kejoke ho karatathi ka namba 2 igoti nĩ akorire kĩrũgamia act no kana watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa health uyu turakiritwo ni turikoragwo tukirihira 2.75 nigetha tukorwo tukihe motungata maria magayanitio na maita matatu: primary health care fund, social health insurance fund na chronic illness and emergency fund. Koguo hena ni icunjĩ ithatu na kuratuika gutiekirwo public participation iria yagiriire na riu watho uyu ni wambite kurugamio kwa ihinda ni mucirithania wa igoti inene niwe Justice Chacha Mwita. By the way, ni kuri gwekwo public participation kuma tuthurane. I think the only public participation twekire ni guthurana. Ino ya finance githe tutiekire. Tutiekire. Eriko. Ino ya kire ya watho. Urari uhoro we ino ikururwo muthi. Asa tutiekite. Asa. Ona ino ya health tutiekite. Ona iria ingĩ iria urari already. Housing levy tutiekite. Gutiri public participation ni ikitwo ni thirikari njeru. Aiya. Nĩ ũndũ cina wana okĩrarĩ ino kori no mene wathiĩte na mwĩrĩ ũguo wathire na mwĩrĩ ino kwathire na mwĩrĩ aumagaririe Jesu nginya magĩkinya handũ akĩmwĩra ndũgũcoka nĩtũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ rĩu ino koi ũngĩ nake rĩ no ũrathire igoti-inĩ ũyũ Jusufu no ũrathire igoti-inĩ akĩenda ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩrũgamio na ĩrarũgamio mĩeri 2 nĩgetha ĩkwo public participation na please thirikari ĩkaga public participation. It's not a favor. No kũrĩ ndũgũcenjia ti favor ona ndirona not a favor nĩ watho andũ nĩ mekage public tondũ nĩgetha andũ magĩtaxwo kana makĩrĩhio magoti rĩ na andũ makĩnengerwo mbeca rĩ na andũ makĩimwo tondũ no tũgũkĩimwo rĩ ukakoragwo ukimenya atiriri ona ni ndari ho na hari undu ndoigire na kindu kiria giatumire public participation ni ikirwo thiine wa katiba ni tondu wa riri muingi ni wanareherwo maundu maingi makerwo tuguthiu tariu ngiririkana section 2A gigekirwo ati Kenya gutigukorwo na kiama kingi tiga KANU yekirirwo ni andu eri atatu ikihinyiriria mamilioni ma andu no korwo andu ni moritio ri ni mangiugite atiriri twaikia rwitho manjararo uguo ni turona na kuria mbere tikwe turona gatuma ni turona nduma aya leo tutigithii watho-ini uyu naguo uratuo muthi karatathi ka namba 5 karatathi ka namba 5 ri karatwira ati umuthi bururi wa Kenya kana a Kenya ni magukorwo magikimenya akiwa ni rucini rwa umuthi this morning ni mekumenya kana ni tuguthie na mbere na kuriha magoti ma iguru na manene maria thirikari ino yakorirwo ikimahitukia kuhitukira Finance Act 2023. Ta imagine tariu ati igoti ni hindi riratwiciria riria turihite thukanoga ha ona hatiri wira ana ndio no ndugucenjia ucio ona ingĩkwĩra atiriri ndugatinde ũgĩtũma mũndũ waku ona ũmwe kũu aca ona ni haragĩrĩria he andũ wĩra mwena ũngĩ tondu no mũkũrĩha ti undu gucenjia no mũkũrĩha hatirĩ ũndũ gũcenjia ona ũikarĩirwo na cirithania tatu koguo ona ũikarĩirwo nĩ igana tiga gũtinda ũgĩtũmana aca na judiciary rĩ na metĩkĩre tũmere ũguo rĩ they have failed us maita maingĩ no rĩu rĩ onao rĩ rĩu thaa icio no ũraria ũhoro wa housing levy na waria ũhoro wa VAT ya maguta ũraria ũhoro wayo hĩndĩ ĩrĩa tũrutĩte
already na ndũĩ Kenya kwanza yĩciragia cost of living nĩ mũtu mauga nĩ ũragũire na mũtu nĩ ithuĩ tũrakĩhandire mbembe ũragwa ona bataraitha yao ni ndiamĩonire rĩu haha ona no ta gũtũtera thaa nĩ tũthiĩ tũkahande na arĩa mararĩmĩra marĩmĩre ũrĩa rĩ natembea nĩkĩ nake natembea na deputy rĩ matiguana tondũ rauga atĩrĩ no rĩu ona marangenia nĩ rĩrĩ atĩ marauga nĩ Gachagua hĩndĩ ĩmwe tigaga ikũmbũre mũthuri ũcio rauga atĩ he mĩario Gachagua athiria akĩaria mũthuri ũcio onakorwo harĩ o tũmahĩtie kaga niĩ ndirona ũhoro wa natembea ũgĩũkana na Gachagua tena ona inyuĩ nĩ mweaga Gachagua max nyingĩ mũno nginya ingĩ atarĩ rĩu rĩ tũtigithie irutai wĩra na mwarĩmwo nĩ kũruta wĩra mwarĩmwo kũrutania wĩra mamenye ũrĩa megũikarania Gachagua ndarĩ ho magĩethana na deputy wake ona ithuĩ tũkĩaria gũkũ ũhoro wa brand group rĩ ndaigua tauga mũndũ amenye ũrĩa egũikara na yake mũndũ aikara na yake atĩ confidential tũthika namba 3 tondũ rĩu andũ nĩ marakarĩte mũno aciari nĩ marakarĩte na mũgũthiĩ igoti-inĩ makĩenda rĩu ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo igũrũ rĩgiĩ kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩrekererio gĩa KCPE na ona nĩ marenda ũhoro wĩgiĩ ũcagũrani wa mathukuru wambe ũrũgamio nĩgetha ndeto ĩno yambe mũrĩkwo werũ makiuga atĩ kĩgeranio gĩkĩ gĩtirarĩ na waragania na kũrarĩ na mahĩtia maingĩ mũno na by the way nĩ kwagĩrĩirwo kũrũgamio tondũ rĩrĩ kũngĩkorwo mwana waku ndananengerwo marks iria irarĩ ciake rĩ nona nĩ gũtuĩka disenfranchised tondũ ũrĩa warĩetwo cukuru ndegwĩtwo cukuru ĩrĩa yagĩrĩire tondũ marks imwe ndĩronire marekereirwo cihana cia insha kana composition ti ciothe tondũ nĩ ũroraga he kĩndũ twĩtaga normal curve kĩhumo na normal curve nĩ kuonagia performance ati mwena ũyũ wa right ndũngĩkorwo wa left ndũngĩkorwo wĩ mũnene na right ndũngĩkorwo wĩ mũnene haha kĩanda rĩ haha average nĩho hakoragwo na andũ aingĩ gatagatĩ-inĩ no ũmĩcore normal curve ũguo rĩu rĩ onawe ũngĩrora performance ya ciana ici rĩ mũndũ ũragĩa ya 84 rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 29 gĩthweri 29 marks ũguo normal curve ĩyo ndĩnaumĩra na nĩho ndakwĩra results ici ihana tarĩ iria ciarĩ kuo 2 years ago nĩcio ũrona 428 marks kwĩ cukuru ũrakora ĩnyitĩte marks imwe kila mwana ena marks ihanaine there is nothing like that koguo nĩ matũgũithia wenda kwĩrire kuma mbere rĩrĩa Macogũ athurirwo ngĩkwĩra ndatũraga Kenya Macogũ nĩ kũroka arokaga rũcinĩ koguo aciari aya nĩ magĩrĩire maheo justice na especially ciana ici Raila oria atĩrĩrĩ kũngĩthiĩ atĩa andũ kuma 40 kuma thukuru ĩmwe makorwo mena result ihanaine it's not possible na tondũ ndũĩ marona tarĩ wa mbere gwĩka igerio ndũĩ tũgĩtũrĩte twĩkĩte igerio ona tũtigĩciĩkĩte nginya tũkanoga ona kĩngĩ ndĩrendaga gwĩka rĩ kĩraremire ndĩrauga atĩrĩrĩ reke ngarĩme tondũ igerio nĩ twĩkĩte nyingĩ na citihanaine ingĩkuonia results ciakwa kuma primary gũkũ ũguo citihanaine gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya results ihana atĩ cia kĩhumo na cia Zack nĩ ciahana na cia Chamu nĩ ciahana na cia Musai nĩ ciahana na cia Zack nĩ ciahana na no andũ ona hakiri tũtakĩhana nĩ kuona ona ta rĩu tũraria haha hangĩũkorwo he mũndũ ũngĩ wĩ haha ũmũrie kĩũria the same tũtingĩcokia ũndũ ũmwe tondũ mũndũ ena muonere wake wa maũndũ rĩu ndũngĩkora atĩ cukuru ng'ima ciana nĩ ciahanania marks ũcoke ũkore ũguo ndakwĩra ũhoro wa normal curve atĩ kana kamwe rĩ gĩthũngũ kena 84 marks no gĩthweri kena 29 they are both languages makĩngĩthiĩ ũguo utiganu ucio nĩ mũnene mũno kana 60 turarĩrĩria rĩ nĩ kaũndũ kangĩ koguo rĩu deficiency ĩno rĩ ĩho tondũ either nĩ maprogramire nĩ ũririkanaga tũgĩka probe haha tũkerwo atĩ ciothe ciĩgĩthi nakwa gwitũ nĩ kũrahĩtũkirwo mũno ciothe na hĩndĩ ĩyo Macogũ akorwo athurwo no ciothe ciarĩ gĩthi ũkarigwo atĩrĩrĩ how possible is it
na okay probabilities ri ndui no tugicithomaga ona yo ndiragikwira normal distribution ri ndikiri mwena wa probability distributions probability distributions ciothe citiri hindi cionanagia ciothe cigithi aca na gutiri probability distribution igakuonia atiriri ati ciana ciothe cia cukuru no inyite marks imwe gutiri kari mundu umwe urekaga kigerio hau aca so it's not possible tuigura igoti ri na aciari ona matanathi igoti-inĩ rĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yoete ũhoro ũyũ through Kenya National Examinations Council na kĩraugire twĩrai ma concern mangĩrĩtwo but see before muoyanĩte form 1 nĩ mwagĩrĩirwo mũkorwo mũcotete out this tondũ twana tũtũ rĩ ũmenye nĩ generation tũgũte na ciana ici mena kĩhoto gĩa kuoyo cukuru iria maragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha gũtigatuĩke atĩ mwana angĩrathire cukuru fulani na ndanathi aya nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo tũigua ũrĩa gũkĩhana na inyuĩ ciana mũtigakĩinaine mũtũrĩre nginya ũthiĩ na mbere tũrũge karatathi ka namba 6 na no ũthiĩ harĩa karatathi ka namba 1 harĩa nĩ ũkuona atĩ Raila to lead protest if talks falter na cia fault rĩ mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ Raila nĩ arauga nĩ ũhendwo agwĩka na ũndũ ũrĩa gwĩka nĩ atĩ tũrithĩtie karatathi ka namba 6 aroiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũkorwo ngĩtongoria andũ tũkorwo tũgĩcoka barabara angĩkorwo mĩario ĩrĩa tũrarĩ nayo Bomathi ndĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩra maũndũ marĩa tũraiguanĩire na njĩra ĩno ritũ aroiga atĩrĩrĩ tuona atĩ mĩario ĩno atĩ ndĩrĩ na maũndũ marĩa nganda yaramĩthoma yothe tuona mĩario ĩno ndĩrĩ na maũndũ marĩa tũrekĩrĩire ũritũ mũno nĩ tũgũtigana na mĩario na tũthiĩ barabara nake Matha araugire atĩrĩrĩ Karũa no menya akĩrĩ deputy wa Raila nĩwe warĩ running mate araugire atĩrĩrĩ akainde mwĩre moya mĩario itũ no hũthũ ithuĩ tũtigũkorwo twĩ ngwatanĩro no magĩkorwo matirĩ hĩndĩ makaria ũhoro wa cost of living rĩ na nĩ wega tũgwete rĩngĩ ona ngorwo nĩ tũkũgwetete Kenya Kwanza moĩ cost of living nĩ mũtu na niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩno mongerera maguta matinyuagwo ũrĩa manyuagwo ona igoti rĩrĩa marakorektaga thĩinĩ wa maguta nĩ rĩragũire na birioni 17 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matiĩgĩa na consumption maguta maya nĩguo nĩ tondũ mena goro why don't you do this ũngĩruta VAT peke yake ya maguta rĩ ũkũgũithia maguta na ciringi kuma 36 peke yake koguo rĩ maguta no tũgũre 179 mangĩgũrwo 179 kana 176 rĩ nĩ wongerera consumption wongerera consumption nginya magoti mau ũrenda rĩ na wamona so niki giki rocket science hau handũ ha kũgũithia maguta ona ũtaragĩbatara constitutional amendment ona ũtaragĩbatara Raila athiĩ protest ũrabatara tu president ete Njũgũ na Ndung'u maikare ha na angĩenda no ongerere Thuge maikare ha mera nĩ atĩrĩrĩ eheria VAT in total ona ndũkeherie kĩndũ kĩngĩ weheria VAT agĩkorwo already ndũrona 17 billion iria wahũpaga kuoya na VAT ĩno rĩ nginya iria ciarĩ mbere nĩ ciagwa rĩ ĩkĩrĩ yake ndũmĩeheria wona wamĩeheria rĩ maguta nĩkĩ megwĩka demand ĩgũthiĩ igũrũ rĩu nĩ hĩndĩ ũkuoya magoti na tarĩu rĩ hau ũguo tũrĩ rĩ ha maguta rĩ karatathi ka namba 15 rĩ nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ oil marketers atĩ me thĩinĩ wa panic mode nĩ tondũ wa demand ya maguta gũcoka thĩ no menye tũrakĩũrirwo nĩ thoko yo kũrĩa Uganda rĩu rĩ ndakorwo ndakwĩra ũguo demand ĩgũthiĩ na demand ĩrathiĩ thĩ nĩgetha mũtwĩroreri ataũkĩrwo ũrĩa tũrauga rĩ kwĩna andũ maratiga ngari magathiĩ magũrũ kũrĩ na andũ maratiga mahithia ngari magathiĩ na public means kũrĩ andũ matigire gũthiĩ makiuga rĩu ona ndirĩkaga atĩa ndirĩthia na ũngĩrora rĩ compare data ya uptake ya internet ya nyũmba rĩ home internet nĩ ũkuona igũrũ nĩgetha mũndũ akarutĩra wĩra nyũmba handũ ha gũtinda agĩthiĩ ũngĩrora mawabici ona gũkũ Nairobi mawabici maingĩ matirĩ na andũ
offices to let nĩ nyingĩ mũno. Uptake ya wabici ĩkoragwo ĩ kĩndũ 40 to 60%. Ũguo ũrakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ macokire mũciĩ. Na rĩu maguta rĩrĩa maragĩire goro rĩ andũ maratiga gũtinda makĩmagũra demand ĩgathiĩ thĩ. Nĩkĩo ũraigua oil marketers makĩnegena. Na nĩkĩo wanjũririe atĩrĩrĩ G2G nĩ ĩrateithia ndĩrateithia ciringi nonga kĩ improve ĩte maguta nonga magwĩte. Haya magoti nonga makĩgwĩte. Good. Rĩu rĩ ona mũkĩaragio ona mũgĩtaga arĩa angĩ tũmũndũ rĩ ndweherie VAT ya maguta the whole 16% kaũndũ kahũthũ. Wona waeheria rĩ maguta nĩ mekũgũrwo andũ macokerere economy ya consumption. Hĩndĩ ĩno kwĩna consumption rĩ nĩ hĩndĩ ũraspur economy na nĩ hĩndĩ ũgũkũria na nĩ hĩndĩ ũkuoya magoti. Aya tũreuga magoti rekera nĩ ngũhe mbeca kĩndĩ mane mbeca nĩ tondũ ndĩna mbeca cia haha 100,000 na ndĩna 300,000 na ndĩna bonus ya 10,000 na ũtamĩrithĩtie ngwĩraga ndarĩ atiga kũhanda thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 137171 account nĩ mũkwandĩka kiugo K peke yake wĩkĩre ciringi 99 na no ũhotane 100,000 2,300 kana bonus ya 10,000 paybill number 137171 account nĩ mwandĩke kiugo K ũtume 99 wĩhotanire ithaa 100,000 2,300 kana ciringi bonus ya 10,000 kuri andũ kĩheri tũkĩrĩkĩra ithaa rĩrĩ no ni wa brand group agũkorwo haha nĩgetha kũnengererie kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Aya Siraruto nĩ ũrathirire nĩ ũrathirire ICC rĩ kana tũthikana mbemwe harĩa rũgongo rĩ ICC prosecutor finally terminate Ruto case. Nĩ maramũhũrĩire gathimũ na maramwĩra ũhoro ũcio no wathira na nĩ wega rĩu nĩgetha rĩu ndakanatwĩre atĩ kwĩ ũndũ ũgiragia atĩ Ngai mathiĩ makĩtigĩra rĩu nĩkĩo itarahota kũgũithia cost of living na nĩ tũkũgũra KICC ona ndona thĩinĩ tũmĩgũrĩre Daily Nation na pipeline nĩ tũgũrĩra Daily Nation kĩrũ gĩgwĩtwo kambuni cia thirikari nĩ irahũrĩrwo nĩ irendio nĩ gũtũtarĩria ũguo nĩ kuga atĩa tũthiĩ harĩa kĩanda biũ up for sale na tukerwo horo wiye at the state seeks to privatize 11 parastatals na tukerwo mwa iria cigũkorwo ikiendio nĩ Mwea Rice Mills, Kenya Seeds Company Limited, Rivertex na Kenya Pipeline. Ayo na Kenya Pipeline kwendia ona kai ndithondeka kindu Kenya Pipeline nĩ thondekaga na nĩ kĩrendio ĩno gatheti nĩ classified ta iria ithondeka na iria itathondekaga no ĩno ya People Daily. Okay nĩgetha tũtarĩrie wega rĩ tũtarĩrie andũ twĩyo ndakwĩririe atĩ rĩrĩ hĩndĩ ndĩciagetiria athondeka hathara nĩcio ciendagio nĩ wendagio na ĩrĩa profitable nĩ ũririkana tũgĩka IPO ya Kengen yarĩ profitable gũthiaga atĩrĩrĩ na nĩ marekire wega nĩ gwĩciria ũhoro ũyũ na ngũhope nĩ megũtwara wendio ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire through bunge na ũguo twauga public participation tondũ nĩ tuonete matirĩ na history ĩyo no nĩ ndakwĩririe atĩrĩrĩ handũ ha gũthiĩ gũkomba rĩ na handũ ha kuongerera magoti rĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na option thirikari nĩ ĩkoragwo nĩ tũkombete githĩ ndũrerirwo 1.4 trillion nĩ ndĩraiguire figa ĩyo ona gũtirarĩ na dispute gatagatĩ ka Nyũtũ na Gakuya na Zack hatirarĩ na dispute atĩ nĩ gũkombetwo 1.4 kĩndũ kĩrĩa marakararanagia rĩ nĩ kũrĩa ithiĩte tondũ rĩu Nyũtũ ndanahota kuonania project ĩrekwo na mbeca icio gũtakĩrĩ githĩ citiakĩrũgamire ciothe rĩu nake Zack rĩu nĩwe arageragia gũtũtarĩria kũrĩa ithiĩte ci mũhuko wa mũndũ ci mondo ya mũndũ kana andũ rĩu rĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kwendia assets no na ta ũrĩa ũngĩtinia harĩa magũrũ-inĩ harĩa mũkũrwe wa Nyagathanga kana kũrĩa gwitũ Gĩkira rĩ harĩa magũrũ-inĩ handũ heho tũhandĩte mĩringamu nĩ ũrahona rĩ harĩa gĩcogo kĩrĩa gĩthiaga kũhuria rĩ mũndũ nĩ atinagia ũkendia nĩkĩ kĩngĩtũma wendie nĩ tondũ nĩ ũbatarĩte mbeca na ndũrenda gũthiĩ bengi gũkomba na ndũrenda gũthiĩ kwa neighbor gũkomba na ndũgũkĩenda kũrĩa kwa neighbor koguo nayo thirikari nĩ ĩrĩ option ĩyo handũ ha tũthiĩ tũgakombe rĩ kana tũ raise taxes rĩ reke tũ privatize. Number 2 organization imwe rĩ citũra iheagwo mbeca nginya numerical machining nĩ ĩmwe ya iria citathondekaga mbeca na nĩ ĩthondekaga nginya kĩrĩa matharaita kũ
niguo no ndikoragwo igithondeka mbeca koguo ikaraga ikaheo mbeca ni thirikari handu hoguo ri private sector ri no imurutire wa thirikari na wa private sector ni different tari uri urutaga wira guku kihumo ri murutaga ni undu wa efficiency tha ndungienda gucererwo ndungienda guthukia agoro hena commercial ciguthiaga na kina nikio director akoragwo maitho akirora nginya kiria urandika haria kianda ni ararora efficiency yo ri ti kaingi yonekaga thirikari-ini ni undu wa bureaucracy no horo tari wa procurement ni uikaraga muno wa thirikari gukira private sector tondu private sector ni mu turenda gu print ngatheti ino mukamenya no ri mu printagira kana ni machine mukugura mu printage maundu manarua thirikari ni undu wa kwaga efficiency yo ri na ukorwo e bureaucratic ri nikio iragwo endia indo ici irano ni andu maracaria profit tondu thirikari ndibataire gukorwo in business tuga na githungu the government has no business being in business ni ireke private sector irute wira nigetha private sector ri na middle class ri mathondeke mawira tariu tajiro horo tariu wa Kenya Power ri tariu gutira githuthua hindi ria gwathuthuga ri gutuika thitima ni cianurwo itikaurirwo makanura itikaurirwo niki tondu wa inefficiency ni monopoly na ni inefficient nigetha uhe andu dividend ri du privatize Kenya Power na niwe ngirambiriirwo kwendio na riu haha ni thirikari ikeherera shares iria mena cio ngoro ni 51% cia kundu kunari magaciendia through IPO na haha ti kuga ati ikugurwo ni andu fulani ni kila mundu actually uri ingira andu ici irendio ri riu hariria mbeca ciaku tugure through an IPO ni ngugura KCC na ni ngugura ino tathimeka Kenya Pipeline Company ni America ngoro kana mbeca Pipeline Company ni njui ni kuma goro hanini tondu yo ni iragithondeka mbeca kundu hihi tangigura ni KQ iyo ndikwenda no ugurire speculate long term no ta numerical ri numerical no ithondekeke koro numerical ni private ri no ithondekeke numerical no tugure tuigirire no thirikari ndihititie ni kuga atiriri reke twendi asset tuone mbeca iria tukuona tweke project iria tukuona bata ni marumirire procedure turekire no ya the standard ni tondu ndina ndeka igire mass sacking Lewis NHIF changes begin. Andũ makoro magruta kuria kwa NHIF manyitirire mara na ngudi. Nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo na komesha. Araugira rĩu haha niĩ nĩ mũhe kahinda nĩ ngũmwĩra nũ kana andũ arĩa marathire makũheo marũa thĩinĩ wa ira rĩtarĩ ekonene koguo maira mao ti guaranteed. Nĩ tondũ kwĩna new scheme in 2 months time arĩa marathire magũkorwo makinengerwo maratathi ma gũthiĩ. Na tiga ni andu matathikagiriria ri thirikari is not the best employer na thirikari tha ici yagirire ni gukorwo igikira austerity measures na austerity measure imwe ni ya gufuta andu wira na nikio riu uraigua tukira thirikari atiriri onawe wicirie agikorwo ni urafuta andu ri na ni urenda ma absorb handu micro small medium enterprises kana private sector ri no muhaka uthondeke environment ya gwika biashara nigetha andu aya ri ona wake maikia nja ri makione gwa kwikate gwa kwandikwo tariu tha ici no amenya government ndingiandika mundu utari na clearance ya thirikari yo yenyewe ona koske akiugire gutiri recruitment tiga position iria tuwi ni crucial tariu kwina makambuni matare na ma MD MD no mutingikara mutari kwina makambuni matare na board icio itingikara itari tondu kuria ni gwa policy ona no uhoro uyu uri soko haria ngwirire thirikari iciria atiriri uria tugu support private sector nigetha private sector tuthondekere mawira na namba imwe ni kuguithia maguta namba igiri ni kwaga gukomba guku private sector rathie gukomba nigetha private sector yathie gukomba igakora mbeca CRR na twana mera cash reserve ratio eheriai ona no iko 0.5 kuria central bank nigetha mbeca release kuma Central Bank unengere mafengi andu makombe mbeca nigetha mafengi andu gutiri hindi ma developer ngoro matira komberwo mbeca sure
atiri onacio riu urauga makagure migunda ri ona korwo ni marakigurite kuria gutagirire ri megukigura naki mundu urenda gwaka ri egugiaka naki mundu urenda kwambiriria biacara ri ekwambiriria naki. Aya, thank you. No wega Poli ni agutuhurira ngengere atiri bara Poli ni twaigua na nä tå kuonana na by the way kamutangibanga timu rä kä ratha tå thiä handå ona ithuä kaä thigå kå rä ä kä rä o nä arä angä rä ithuä tå tingä rä a tå kä rä na nda. Poli nä atå thondekera handå tå gå thiä nginya tuone mbarathi agä twarithia mbarathi. Very good, thank you. No wega må no makä ria na hau nä ho tå kwamba gå kinyia må thia cägiä njå kä må hå ngairwo kwa må thenya wa å må thä na nä getha tå thiä thä inä wa kayå ka rå rä rä ndagä ka itarä coho na no ni egå kana 3,300 kwä tå kä ra 137171 ndagä kiugo k 99 nä tå roka ndågathiä kå raihu. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Naguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is time.